Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa arĩ mũcirithania mũnene na mũtongoria wa kĩama kĩa UGM David Maraga augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na kĩonekio gĩothe kũrĩ mũingĩ na atĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩinũka mwaka-inĩ wa 2027. Maraga augĩte atĩ nĩ gĩconoko kĩnene kuona atĩ mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mathomo na ũrigiti, ĩndĩ mbeca cia mũingĩ no gũborwo iraborwo. Sijawahi kuona serikali ambao inaibia watu wake kama serikali hii. Si tuliambiwa SHA ndiyo itafanya kazi, ikalipwa 104 billion. Jana tuliambiwa 50 billion imeenda na SHA imepita namna hii. Augĩte atĩ angĩkaiũkia wathani ungumania othe magatũngio rũcamio rwa watho kuona atĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩikarania na mũingĩ. Mimi nataka kuhakikishia hivi, mkinipa hiyo mamlaka nitahakikisha ya kwamba hiyo wizi wa mali ya serikali ya umma imesimama mara moja. Hii pesa inaibiwa kupitia kwa budget. I will stop it immediately. I'll stop that immediately. Nĩorĩtie Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na njĩra nene na nĩguo mahote kũhamũrithia thirikari ĩno, akiuga atĩ kura no yongo ya Mũkenya. Kitu nawaambia Wakenya wenzangu, tafadhali kila mtu awe na kura. Mwaka ujao tutoe hii serikali iende nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.